Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Morphix Spans comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Morphix in a absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Hello, happy Sunday. Gacokia ngatho ni undu wa kunyitanira nawe na ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuiga tugakinyia muthenya wa umuthi na kiumia giki kiria tuthire kanitha na twagoca aria tuhotire guthie na aria magithire mucii ndiraugire rita riri to nginya uthie kanitha no uthie online church na ugatwika faithful ugatuta kindu gitagwo tithe and offering to nginya maundu mitambo yo kandiagirire gutukuithia mirigo iria twari nayo tene no ni wega guthiaga ukongana na andu ugaikarania mugathoma ni undu wa kindu kindagwo witikio naguo witikio ri ithe ti kuona indo itari hota itari ho citari hota ire ho na guthie na mbere na gwitikia Ngai naguo mutharabaini ri Jesu agituhe watho wa guthiaga nginya kwi Ngai tukaneana mateta maitu kuhitukira we no inyue mwagitikirire mutinda mukuirwo witikio ni pastor faith ikoragwo yaku gukua witikie pastor dange gwitikiria na riria mamenyire muhano uguo magitwika miito makimenya mutingihota gwitikia mugo githandurwo muthandurwo aria angi magikuaga no Ngai witu ugaga atiriri andu komoraga ni kwaga umenyo thoma ibuku ria Ngai na nigetha tuthie na mbere na kumenya good evening guku ni gwa Kameme TV muthegi wa rurire njitagwo Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua ngwiraga ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. I am here with my darling Dr. Kibe Enyafio. Kwende tutageithanagia mwana witu Niguo hau ugukiire ni hekungenetie muno ndaigua no uhunjie. I'm a pastor. No ni heritwo atiriri Right. No ri ukahitithia kamwe gatutu ndicokaniriirie ni kabange kanoho na kihiga kiria kiritu kiria gia guthia aikio iria-ini riria iriku na no ni kuri andu maikagio marima-ini macio mariku na mathiaga hari umwe urari na hahororaga Americans aikirio iria-ini ati agithie na riu acaragio akaga ati ndo Osama bin Laden. Osama bin Laden riu mundu uri ukahitithia kamwe gatutu ndicokaniriirie niguo kabangi ogo na kihiga kiu kinene gia ndiri ndiuka no akorereire ndiri icio etagwo riri ndiri ya guthia riri mutu maiga meri manene gwi kimetha giki rimwe rithiri ni static na riria ringire iguru nirio rirathiururuka riu magathiururukana in the opposite direction magathia. Ngai witu ni agutuhe wisdom. Ngai ni agututeithia na andu inyue mureririria na muragea makanitha ri mwimenyerere muno tondu ni mbeca itari njega niguo na ni tuiguite ura guthiete na mbere tuiguite tu tondu tukoragwo na maitho na matu na feelings na ni tunungagira tukamenya ati ni kuri andu marahuthira makanitha gutonga niguo mauye ni kuri andu marahenereria na ndiu kana mundu ni aririkanaga ati mbeca ici ri ni cia mutumia atinda agitengerio ni kanjo akiendia tutuma tutatu angi me Saudia makihurwo ni arafu angi me Saudia angi me naku angi matinda magitua cai angi matindaga makimunya ria na riu mugacoka mukametia cia thithino ugacoka ugaka nyumba ya ngoroba 8 iro kendige kurikia iro momoka ndamugeithia muno njitagwo ndagitari Nyathio Kibe na ndi haha na mutumia witagwo Gicua Kariuki na twi ndugu riu ni athira miaka igana ona na ndionaga ugikura by the way ona ni ndionete ugikura ucoka na ribathi ni Ngai na nie ni ndakwihe kiria giothe ukwenda kunjuria ri unjurio muthi turathi na mbere na kunyitanira na Dr. Enyathio ngagũririkania ati tabarĩra ĩno ikoragwo iharĩrĩirio ni J Muchai niwe akoragwo ari muharĩrĩria kana producer nake mwena wa Kerwa studio twina director itagwo Chamu na nitukiri na madagitari aingi a mitambo guku gacokie ngatho kurio na niyo makiukinyithagiria mucio muthi turarĩrĩria uhoro wigie fistula tugukorwo tukiarĩrĩria na ndagitari ha kanjira atiri tukindi debate
nĩ kwaga breki, nĩ kũ-leak mathugumo kana nĩ kũ-leak kĩoro. Nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria tondũ nĩ arĩ na ũgĩ mũnene mũno mũno. God have really blessed you. Fistula nĩ ndũ ndagĩtarĩ. Rĩu ngũrutia nako. Fistula nĩ tũrĩcarĩria rĩtwa rĩa Gĩgĩkũyũ. No nĩ kwaga breki na gũtuĩka atĩrĩrĩ kĩoro kĩnene rĩ na mathugumo rĩ kĩoro kĩnini rĩ no itukanĩre na kũu thĩinĩ. Nĩyo fistula. No nĩ tũgũcaria, nĩ niĩ ngũcaria rĩtwa rĩa Gĩkũyũ tũrĩtue fistula. Hakinyaga rĩrĩ, rĩu ngũrutia rĩrĩ. Mwĩrĩ wa mũndũ rĩ na ndakwĩrĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ rĩ nĩ ũrĩ mĩthongorima. Ngĩkwĩra atĩ no ũmerie mbegũ cia mbera na kanua kana cia nyanya ciumĩre na kũrĩa thutha na imere na itinathũka na imere. No umerie ona watermelon, umerie mbegũ ya watermelon ĩ njega ĩ ng'ima ĩtonyere haha uthie bata kahũa-inĩ ũrĩkora kũu kwĩna watermelon. Kwĩna watermelon. Right. Ona no gũkorwo na rĩrĩ, no gũkorwo na nyoni irarĩa matunda ma mũthemba mũna ciarĩra haha rĩ harĩa ciathiĩ bata rĩ hau rĩ hakamera kĩndũ kĩu nĩ seed dispersal. Right. Koguo mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũrĩ kĩ mĩthongorima ũcio ti mũthongorima. Namba 2 mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũrĩ tũmĩhuko. Nuonaga ũguo atumia acio kũgwetaga a thoko makoragwo na kamũhuko mekĩraga mbeca gacoka nĩgekĩre mabiriri gakagucio gacoka gaikio na gũkũ nyondo-inĩ na ndũkanaikie no ti kĩrumi gũikia maciringi ikoragwo na ĩni makoragwo rĩngĩ na rĩngĩ mena bacteria. Mũgaikia na haha ũgacoka ningĩ ũkaruta nyondo ĩyo ũkane mwana. Heragwo kabangue. Hetagwo kabangue. Ndigakũhe ona nduru. Nĩũkuona rĩu tũnyamũ tũu tũmĩhuko tũu mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũrĩ tũmĩhuko ta wĩrorere. Number 1 nĩ harĩ kamũhuko getagwo rĩrĩ gallbladder. Na Gĩkũyũ getagwo karakarũrũ gakoragwo ini-inĩ nyongo ĩyo nĩ gallbladder. Nĩ kamũhuko kahana ũguo. Tũke kamũhuko kangĩ na indo icio nĩcio ngũnyitithania ndarĩrie fistula nĩ ndũ. Ndũngĩya mathugumo rĩ nĩ kĩmũhuko ta kĩu nĩ kũrĩa gĩkĩnene nene. Kĩmũhuko kĩna handũ ũngĩgucia ũhinge no kĩo nĩ kĩmũhuko. Ndũngĩya mathugumo. Ũngĩkĩgucia ũguo no ũgucie kĩhingũke. Ona uterus ĩyo yenyewe kũrĩa twana tũkomaga rĩ hatarĩ kĩrima kĩmũhuko gĩkoragwo kĩinamanĩtio ta nyũngũ kana ndigithũ gĩkarorio na thĩ kĩmũhuko. Koguo tũgwetete indo igĩrĩ ikoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ tũkagweta mĩthongorima na blood vessels ciothe nĩ mĩthongorima. Neno ya digestion nayo no mũthongorima. Haya tũcoke tuoe kĩrĩa gĩgwĩtwo kamũhuko tũmĩhuko tũingĩ nĩ twagweta tũmĩhuko twa nyongo, twagweta mũhuko wa mathugumo, twagweta mũhuko ũcio ũngĩ wa mwana uterus yothe nĩ mĩhuko. Na indo icio ciothe nĩ nyitanu o kĩndũ nĩ kĩrigainie na kĩngĩ. Ta rĩu thũngĩ ya mathugumo rĩ ĩnyitanĩte na nyũngũ ya mwana uterus. Ũngĩriba nyũngũ ya mwana mũno ũmĩinie mũno rĩ ũmĩthuke rĩ ĩgĩgĩtarũka. Niĩ gĩtarũkaga. Ũngĩnyita thũngĩ ya mathugumo rĩ ũmĩtue spastic ĩine mũno rĩ ĩgũgĩtarũka. Ingĩtarũka rĩ nĩ ciatukania mathugumo na nyũngũ ya mwana na rĩmwe nĩ ithiaga ikanyitithania na mũberethi ũrĩa twĩtire rectum kana mũberethi wa digestion kana wa gũthĩa irio. Na harĩa irio cigagwo nĩgetha wĩtagwo na hau rũgongo wĩtagwo tatha. No woima hau ũgĩikũrũka rĩ ũgatiga gwĩtwo tatha ũgatuĩka mai. Hau irio ici ikoragwo cigĩtwo rĩ na ndona wĩna mbica hau thutha waku. Ndĩna mbica nĩtũkũreherwo harĩa nĩ producer nĩgetha nĩatũrehere nĩgetha hahũthe. Nĩmuona ona ndigũkĩũĩ nĩ kuona ndona ta we hũgũra. Ije ndiakwĩra Jay nĩ professor. Wone rĩrĩ wone mwana ũrĩa akomete ũcoke wone hau mũtwe-inĩ wa mwana one hau rĩ mũtwe-inĩ wa mwana rĩ hau rũgongo wa hau ahutia rĩ mũtwe-inĩ wa mwana rĩ
nĩ hekĩrwo gathakame kaingĩ one hau haha tondũ ũcio rĩu ũhutĩtie nĩ mũtura wa na thutha ndiũ kana nĩ ũrona atĩrĩrĩ no kũgĩe na fistula no kũgĩe na karima kaume kũrĩa rectum kana kũrĩa mai maikaraga karima kau kahutanie na kũrĩa mwana ikaraga uterus rĩu ĩyo nĩyo fistula karima kau gokaga nĩ ũndũ wa ndũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ tuoe rĩu nĩ atumia na haha rĩu nĩho tũkwamba twĩkĩre nĩ twĩranaga atĩrĩrĩ andũ nĩ wega tũmatarĩrie nĩgetha meharĩrie na makamenyaga dangers iria ci mbere mũtumia angĩgĩa labor kana kũgĩa ruo rwa mwana rũikare for too long rwĩgucie mũno labor nĩkĩ nĩ nyũngũ ĩrĩa ya mwana na ndona nĩ njore harĩa kwĩyunanga gwĩkama spasms colics ĩgaikara ĩkĩyunaga nginya ĩkamindira mwana na rũgongo ĩmiraga mwana contraction ni ĩgatindĩka mwana ĩgathiĩ ĩtindĩkĩte ndirakĩina nĩkĩ gĩtũmaga ĩine nĩ Ngai ũhete mũndũ chemical ciĩtagwo oxytocin chemical ingĩ ciĩtagwo adrenaline nĩcio iratũma tondũ mwana nĩ erua rĩ nĩcio iratũma kĩ ciramũingata ta imagine rĩrĩ mũtumia wĩ kũndũ gũtarĩ na ndagĩtarĩ wa gũteithĩrĩria ũndũ ũcio koguo ĩreka na ihenya na gũtirĩ njĩra ya gwĩka atĩa ya kũ reduce kana gũtũma ĩthiĩ gentle ĩthiĩ rĩu ĩno yake rĩ nĩ ikarire mũno nĩ tarũrangire yatarũra gatagatĩ ka mũtura rectum haha rĩu na hau hatarũka hau rĩu ũrĩ tahutia rĩngĩ that is a fistula ĩyo nĩ connection kana nĩ gacira gaturwo gatagatĩ ka rectum kana mũtura wa kĩboroboro nĩguo mũtura wa ihĩ ũrĩa nĩguo heagwo ihĩ ũtondagĩrwo wa mbũri no nĩ wa mbũri wa mbũri nĩ ũyũ ũrutanagio ũkoragwo ũrutanĩtio ũrengagĩrwo haha na ũkarengerwo na kũu rũgongo ũkanyitĩrwo mahu na mathakame na mahũri ũgekĩrwo ũgatuĩka mũtura wa mbũri nĩguo ndũigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ ũngarũrire atĩa ta mũtura wa ihĩ nĩkĩo kwĩragwo ũguo ũcio nĩguo mũtura ĩno ĩngĩ nayo nĩ nyũngũ ya mwana nĩyo uterus nĩ handũ ha bata mũno nĩkuo mwana ikaraga mĩeri kenda koguo hau hena uterus hena rectum kana mũtura hena gatagatĩ hena kanyama keho kau ka white na rĩu rĩ ĩrĩa kwanja ta iritu arĩa mathiaga maka abortion nĩ kũboci maraboci mwana ume kĩa hinya rĩu makĩboci mwana ume rĩ gũtirĩ na control njega ya chemical iria ekĩrirwo nĩ ndũci ĩrĩkũ ĩkũmindira mwana atĩa kahora spastically ũguo egũkamwo atĩa nginya kĩongo kĩriumĩra through the external genitalia kana vagina ekũmindirwo atĩa kahora amindirwo kahora kinya ariuma rĩu ĩngĩtuĩka spastic ĩngĩtuĩka constriction atĩ nĩ chwa nĩ itarũkaga ũngĩcoka ũrore rĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mwana ũcio rĩ na kũrĩa mũgongo-inĩ rĩ mũgongo wa mwana rĩ hau naho ningĩ no hagĩe kĩ another fistula rĩu gũtirĩ handũ mwana atangĩgĩra kĩ mũtumia ũyũ atangĩgĩra fistula nĩ mũthongorima nĩ irima riumĩte kĩga rĩgathiĩ kĩrĩa kĩngĩ hau rĩu wahutia harĩa ha kerĩ rĩ one hau rĩ ĩyo akĩrĩ harĩa mathugumo maikaraga thũngĩ ya mathugumo rĩu nayo no ĩtarũke rĩu mwana ĩ haha gatagatĩ ĩrĩa nĩ thũngĩ ya mathugumo na gũkũ mbere nakuo nĩ mũtura na nyama icio ciothe nĩ iraina nĩgetha mũtumia agĩe mwana na nĩ njohe itikarĩte ũguo nĩ nyitanu koguo constriction ingĩingĩha mũno rĩ eguthe mũno rĩ nĩ itarũkaga no kũgĩe gacĩra kaume gũkũ kwa bata mũnene kagere through the uterus rĩu ta imagine uterus empty ĩtarĩ na mwana ũcio mwana nĩ aumire hagĩe karima hau gacĩra haya tũingĩre thĩinĩ wa uterus rĩu nĩ empty
tugie karima mwena ore ongi ciatukana mathugumo na kioro Jesus na cieriri no ciumire riu haha mwana akomeirie mutwe ne danyita riu riu no amenya mathugumo matira control ni sphincter matira control ni gate ya tondu gate ya mathugumo iha hau na twagerera fistula haha exactly na yo gate ya kioro ni nathi na twagera fistula haha koguo mari ukaga makaingira guku ici kauma na guku na ici kauma na guku riu ciothe igatukana ndoi akimea kana agithuguma Jesus oh Lord now I understand riu ni fistula na nikio manungaga tondu riri kioro kinene ri bata munene ri kana mairi ni mokire maingira thiini wa uterus kana nyungu ya mwana mathugumo namo mauma na kuria maumire moka maumira ni tariri tathie micire itu ya gicagi ya tene kwina mucie nyumba yaku ni weno na gwitu ni kuria ni hagia kabarabara gacira ga street ga kuu thiini kama bebe-ini karauma haria gagoka ku guku riu ri tondu ni karakiraniria guku ri ni kuonania mbea no yume kuria yuke nginya ku guku igerete gacira kau ona ngui igeraga hau igakiraniria iyo ni fistula oh Lord haya ni amakoragwo ugwatini watwira wa mbere ni aria makoragwo na prolonged labor pains yes na aria mareka abortion yes ringi na ringi na haha ni warning ingi riu tuthiaga tukiheanaga warning mundu uyu ri ni too young to have a baby oh yeah ciĩga iria itikumanĩrĩirie itirĩ na nga cia kũigana nĩ kairĩtu karagĩa mwana nĩ kana karagĩa mwana koguo rĩ itiũmĩrĩirie kana gaka rĩ nĩ ka mĩaka rĩngĩ 15 ciĩga iria rĩ nĩ mĩcaũ ti nyũmĩrĩru koguo rĩ rĩrĩa irĩrika gwĩka gũcontract rĩ no ũguo contractions cia labor rĩ no gũtarũka irĩtarũka tondu itirĩ na nga cia kũigana nga nĩ cartilages cia kũnyitirĩra tondu rĩu itikũrĩte kũigana rĩ gũtarũka no raithi koguo ciana itikagĩage twana nĩguo na ũkakiuga mũndũ agathiĩ kũgĩra mwana thibitarĩ absolutely tondu nĩ egũthimwo rĩrĩa ũiguaga nĩ athiĩ thibitarĩ rĩ na nĩ arathimwo ahingũkĩte handũ haigana atĩa labor nĩ ihotaga gũthimĩka contractions nĩ ihotaga gũthimĩka ruo rũu rĩ ruothe rĩ rũcokete mũgongo arĩiguaga ruo ta rũrauma harĩa nĩ ũrona harĩa harĩa twĩtire mũtura-inĩ rĩ mũtura twawĩta rectum na gĩthũngũ ũngĩharora rĩ nĩ na haha ng'ong'o nĩ ikuĩrwo na nĩkĩo atumia othe rĩ mũtumia wothe wanagĩa mwana auga oi mahĩndĩ tondu handu hau nĩ hagathirwo mũno tondu indo icio ciothe rĩ icurĩtio ha mũnyiginyiginĩ the back tuhetaga lambasacral na gĩgwitũ indo iria ciothe rĩ ĩtanjĩra atĩrĩrĩ wage citũ rĩrĩa mũtumia ena ihu na wanagĩa rĩ ona tirĩ mwene ngũĩ maingĩ ta twendi mwana waku anyitagĩrĩrwo nĩ kĩ na mbere nĩ ũkoragwo na mũcibi wa kũnyitĩrĩra nĩ ũrĩ weciria ũguo nĩ kuga atĩ mwana waku maĩ marĩa kũrĩa mwana athambagĩra na nĩ ta rita 5 thakame irio cia mwana mara indo icio ciothe na mathugumo indo icio ciothe cicurĩtio ha mũnyiginyiginĩ ona ũngĩthiĩ ũguo na njĩra nĩ ta kũigĩrĩra handũ gĩkĩngĩ-inĩ ũgatigia makonia titorĩa rĩrĩ tradition na twaragĩria andũ nĩgetha andũ arĩa marĩ taũni rĩ nao magĩe na rabaithia ya ũrĩa cũcũ ekaga mũciĩ kamũtĩ karĩa gacuragĩrio mbũri kena kahawanga rĩ handũ ũcuragĩria mĩrĩo rĩ nĩ kegonyaga ũguo with the time nĩ gathiaga nĩ ũndũ wa atĩ twĩra mbũri mahuti ĩno ũcurĩrie nĩ hegonyaga ũguo nĩguo mũnyiginyigu wa mũtumia ũraciara wĩkaga nĩkĩo ndĩmũhete gĩtĩo nĩkĩo ndĩmwĩtigĩrĩte tondũ no ũrona mũtumia ũyũ rĩ nĩ wa mĩeri 8 na no arathiĩ wĩra nĩ wa mĩeri 8 akorwo nĩ wa gĩcagi rĩ no arathiĩ ngũ nĩ wa mĩeri 8 no arataha maĩ no ararĩma indo icio ciothe rĩ tathikĩrĩria na ũthikĩrĩrie na kinyi ona inyuĩ mwĩ mũciĩ tathikĩrĩriai mũthenya ũyũ nĩguo mũtumia egũciara
muthenya uria mutumia guciara ri ni kiundu kinene muno ku ni kuo Ngai akoragwo Niguo. Ngai ucio tuhoyaga akoragwo hau ekuruta mwana wa kilo 3 na nuthu kinya kilo 4 acoke arute mai ma kilo 3 icio ni cigana ni 7 acoke arute thakame ya kilo 2 icio ni cigana ni 9 acoke arute itagwo njogu sorry njogu ni ndu placenta acoke arute akorwo thikũ 2-3 ri no ruo rurokaga ri ndararĩaga wega indo icio ciothe ri indo kilo ta 13 igũitikana muthenya ũmwe hwa nikio agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo ai thank you gũciara nĩ kũnene mutumia nĩ mũndũ wa bata na gũciara gũtiĩriragwo na gũciara ti kũmĩa na ningorete kuga uguo no ningumenya ndungiriganirwo ni hau wonderful tucoke thini wa topic itu riu ni mutumia ni akigia unfortunately ni agia fistula kwambiriria ku na niki gitumaga aingi nyone maturaga ringi amwe maturaga manungite methete urigiti maturaga marigititwo amwe matirathondekeka twambiririe urigiti wamenya dariri imwe cia kumenya wina dariri imwe ni kununga athuri atene mutumia agiokire ainuke arikia guciara ri tondu ni aranunga akanunga mathugumo akanunga maciariro amnion mai macio matikegandire manunga akanunga ringi na ringi kioro ona atumia ona kawaida matena fistula ri ni memeagira hindi ya guciara nyamu icio ciothe irakigucania it's true mutumia ni ekununga muno mutumia ni kwambiriria kuona thakame akaura muno iria kire ironda tuturire twatura fistula na mbere na twatura fistula na kina thutha riu arionaga tukoya twa thakame tukima na njira yake yocia ageciria no maciariro na ni magirwo ni guturia atiriri mundu ri kuma aciara ri agirwo ni guikara thiku cigana right agirwo guikara thiku cigana akionaga thakame haya iyo ni dalili iri ingi kura thutha wa guciara ni uinukire ni wanina ciumia 2 o uraga iyo ti thakame ya kawaida ti ya mwana ringi ni ya fistula na baitha turi ena ruo ruingi muno hindi iyo lower abdominal pain ona agithie batari araigua ta ya kiande gutinikanga yothe na mbewe ngiri kundu kuu no amenya riu kwina kioro na mathugumo na mathakame ni ciatukana niki kugiria kugie germs na kugie igunyu utogote aya da riu thiku thiini haha riu haha na thiini wa mukonyo na hau thiini ri na guku thiini wa mukonyo ri kwagia ki thakame na kwagia kioro na mathugumo ni ciatukana na ciothe itikoragwo atiitie na germs ona ni iri nginya igunyu we ni uyu na mundu angithie bata handu githaka-ini akinira thiku 2 hagiaga igunyu mundu no age nginya igunyu haya fistula riu nyumba iyo ri ikanunga we mwenyewe akanunga dalili imwe ni prolonged ku bleed kuona thakame iraikwa kahinda karaihu namba 2 ni kununga kugia na abdominal pain mutumia uyu ri ni hari kindu twitaga riri na niho ndarigiriria naho postpartum hemorrhage ni kura postpartum ni guciara ri warikia guciara ri ndunatiga kura na no anina ciumia 2 na no uroira na baitha turi ni postpartum infection riu ni kugeire na maronda na kuu thiini na ni mararuta mahira turathi na mbere na kunyitana na Dr. Nyathio Kibe agithie na mbere na guthothomithia maundu megie fistula tugicokereria ni gukorwo agitwira atiriri hihi mutumia uyu wathie thibitari na na fistula tondu agitwira mundu no agire thibitari ri ndagitari no ahote kumenya kana hihi kana is there a test ndagitari ekaga ya kumenya kana hihi ni wa tondu kuri kundu utumagwo kuri mundu utumagwo mwana akiongo giakorwo gikinene hihi ndagitari no ahote kumenya tucoke tuigire thiini wa kurigitwo na nigetha twire atiriri niki imwe ikoragwo successful na iria ingi itari successful nigetha tumenye umuthi kana ni kwina mwihoko waku wina fistula kana mundu cio wanyu wina fistula kana ni ekuhona ndugathie haraya ni turacokereria Kameme TV muthigi wa ruriri Kameme TV.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Who doesn't want to be around Jackie Matubia? I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss for you to do it. It's the way that I act. I am a deep, hopeless romantic. How is it being a mom of 3? I want to know. You're 23. Being older doesn't make you wiser. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhood Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project cingũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road, o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu, tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000. Na kuo mwena wa Gĩthioko, o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ, tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2, brodi cia 50 by 100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ, Riruton Doctors Plaza 2nd floor, kana wabici itũ ya Thika, Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Na gũkorwo twĩna tũkĩnyitanĩra na Dr. Nyathio Kibe, one of the greatest doctors in Kenya and in Mount Kenya region for that matter. Thank you very much. Sure about it. And I feel loved. Yes. I feel appreciated. Wow. May the Lord bless you and keep you. Amen. Tumohoro wa fistula na tuga fistula watu tarĩria ta ciana na nĩ twanyita. Tondũ nĩ ndariga go fistula ĩyo rĩ ĩkoragwo eha. No nĩ wacoka gũtũtarĩria watwĩra nĩ mũthongorima nĩ irima nĩ mũthongorima ĩtigwo nĩ mũthongorima ũrĩa ũkoragwo ũgĩaga njĩra-inĩ ya mwana ĩmwe na wa njĩra ya kĩoro kĩnene kana njĩra ya mathugumo hau gatagatĩ hagatũrĩka irima na no ĩgĩe mwena ũmwe mũndũ no agĩe ya mũtura mũtheri ũke thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana na mũndũ no agĩe ya mathugumo mokage thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana. Nyũngũ ya mwana nĩwe ĩhingũkĩte na gũkũ nja. Right. Na ndoria atĩrĩrĩ, is it possible ndagĩtarĩ kũnote nĩgetha mũtumia ũcio atanauma nĩgetha amenye kana ti possible? Rĩu rĩ nĩ kũrĩ rĩrĩ maũndũ marĩa cionereria na nĩ tuma twauga atĩrĩrĩ mũtumia wanagĩa labor ĩka prolong ĩgaikara mũno. Ũngĩona mũtumia ũyũ nĩ aikarire na labor araigua ruo rugathira rugacoka akaigua ruo rugathira rugacoka akaigua ruo rugathira rugacoka agaikara rĩngĩ maternity rĩ atwarĩtwo gatanda-inĩ kana gagũciarĩra maita merĩ agĩcokagio. Suspect. Right. That is a cardinal. Hau nĩ hakiri cia ndagĩtarĩ. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ na midwife no nginya meciria atĩrĩrĩ ekoya gũtarũka. Nĩguo ma. Tondũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũmindirwo kũu mwana ndũĩ mwana ũrĩa nake nĩ mũritũ tugire nĩ kiro 3 kana 4 kana ona 2 kiro 2 ci hũthũ. Aya ikomeire harĩa mwana umagĩra harĩa vagina-inĩ kiro icio rĩ na nĩ no karathaka mwana ndakoragwo karutungu ka kĩmũtĩ kana kĩhiga no karembĩrĩrĩkia ona gũciarwo-inĩ kuo kwenyewe rĩ nĩ karĩbĩrĩrĩka nĩ karĩthiora nĩgetha kahote kuma. Rĩu motion ici ciothe rĩ nĩ irengire thakame supply ya thakame rĩ harĩa haikarĩirwo rĩ noguo karaikara hagiũranagia ũguo rĩ
githe ndũĩ nĩ harakua nĩguo ona gĩtĩ-inĩ gĩkĩ rĩ ta rĩu ingĩũkĩra na igũrũ ũguo rĩ haha hegũgĩtigwo karima nĩguo ona na haha thutha haha ngwĩtiranĩtie nĩ koguo fistula rĩ mbere ndaya nĩ kũrora labor ya take how long kerĩ nĩ ararespond aheo ndawa cia ruo rĩ nĩ kũrĩ ndawa twĩtaga cia ruo na nĩ kũrĩ maĩ nĩ ararespond nĩ ara improve labor ĩno nĩ ĩrongerereka kana ĩrĩ o labor nĩ kũrĩ stages cia labor stage 1 stage 2 stage 3 stage 4 koguo midwife mwega rĩ na obstetrician mwega rĩ nĩ mamenyaga rĩu akirie gũciara rĩu mwana ehana rĩu atindĩkĩte kĩna koguo rĩ nĩ maraikia ona rĩmwe nĩ mekũhota gũikia guoko ona nĩ megũikia kamacini makarora mwana nĩkĩ amotorete koguo rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩa ndagĩtarĩ kũmenya nakĩo rĩ kũroima thakame ĩigana atĩa na ĩhana atĩa na kũu thĩinĩ rĩ nĩ thakame ya ĩtukanĩte na maĩ ma gũciara amnioni kana nĩ thakame clear kana nĩ thakame tũkoya araura kĩ koguo kwĩ njĩra nyingĩ cia kũmenya kana mũtumia ningĩ rĩ na gũkũ igũrũ rĩ ndagĩtarĩ mũgĩ rĩ obstetrician I'm not one ndagĩtarĩ mũgĩ rĩ na midwife mũgĩ rĩ nĩ ekũhutia na gũkũ igũrũ akaigua ũrĩa mwana aikarĩte atĩa tondũ rĩu rĩ no nginya mwana ũyũ rĩ acecwo araikũrũka na speed irĩkũ araikũrũka nĩ arahata ketũke handũ hangĩ tũgwetire na twahĩtũkĩrĩra rĩngĩ nĩ kairĩtu harĩ handũ very delicate kengwĩre wangeci witũ kairĩtu gekũruta kaihu rĩaremera gatagatĩ gathecwo cindano kana gekĩrwo mbũrũgũtũ apesarĩ kana gekĩre ngĩkanua mwana ahatũka kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ kũhatũka gwatuĩka oka akinya nuthu rĩ ndawa ciatiga kũruta wĩra ona ndagĩtarĩ aya tondũ aingĩ makoragwo me quacks matarĩ ũgĩ kana rĩngĩ ona ti ndagĩtarĩ wa gũciarithia ndoĩ rĩ angĩongerera ndawa ĩingĩhe mũno rĩ nĩ atarũranga angĩongerera ndawa kanyihe mũno rĩ nĩ atarũranga koguo hau kũmenya ndawa ya labor egwĩkĩra miligramu cigana no nginya akorwo athomeire no nginya akorwo amenyete let's go to the treatment because we don't have time ithiraga narua nĩguo ithandĩrĩa thira ta waka ndagĩtarĩ take njũrie atĩrĩrĩ where do we start haya ndagĩtarĩ nĩoka nĩ amenya ena fistula mũtumia ũyũ egwĩka atĩa amenya mũtumia ataumĩte maternity kana aumĩte reke twambĩrĩrie na ataumĩte rĩ ndagĩtarĩ no amenye na mũtumia ũyũ nĩ agĩa na fistula by the way rĩu thikũ ici rĩ ona kwĩna ciama ona na nĩ gũcokia ngatho njĩtĩkĩrie tu njokerie mũtumia ũmwe ngatho thĩinĩ wa Kenya wĩtagwo Margaret Kenyatta tondũ mũtumia ũcio rĩ nĩ ambĩrĩirie kĩprogramu gĩa gũthondekaga fistula burĩ tondũ mũtumia ũyũ atanauma maternity rĩ no ekwo MRI nĩ ndũ nĩ kũrora magnetic resonance imaging no ekwo imaging no nĩke harĩa rĩ nĩ haroira kamũkiha kara nĩ karoira na harĩa nĩ hagĩa karima no ekwo MRI ona ultrasound njega rĩ powerful nĩ kuonania by the way hiyo kitu ya Margaret bado inaendelea inaendelea unless if gũthia kuga kiugo gĩtarĩ kĩega no magĩthũkirie no nĩ programu njega mũno Beyond Zero nĩ expandire mũno na ũngĩthiĩ mathibitarĩ marĩa manene ta rĩu Kenyatta National Hospital kana ũthiĩ ta Kenyatta ĩrĩa ĩngĩ Nyĩrĩ ona ma level 5 mathibitarĩ mothe nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na programu ya fistula free of charge. Let's hope kwĩna mũndũ ũrarũmĩrĩra no kũragĩthiĩ wega now wauga amenyeka thaa icio ataumĩte thibitarĩ rĩ agĩrĩire gwĩkwo atĩa nĩgetha agĩrĩirwo nĩ kũriadmitwo rĩu ningĩ female ward nĩgetha atwarwo theater ekũhingũrwo atumwo rĩu githĩ tũtiugire nĩ irima rĩturĩirwo mwena rĩauma mũtura-inĩ wa ihĩ mũtura wa kĩboroboro rĩathiĩ kũrĩa mwana aikaraga ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩrauma kwa mathugumo na no ũgĩe cierĩ na no ũgĩe ĩmwe nĩ haciticagwo
na rimwe ni ukora mundu ageire na fistula mwena uyu na agea na fistula mwena uri ungi acoka atemwo na haria kianda episiotomy riu ndigicio ireki mwiri. A good midwife, a good obstetrician ni agirirwo mutumia uyu agithi na mbere gukaio ni ruo na kura na gutogota na kwaga guthie bata munini kana ona bata munene ukaumaga riu bata munene ukaumagira vagina ai indo icio ciothe ni ciagirwo ni gwikwo atia ni kurorwo mutumia atana discharge wo. Niki urakirakara kugai ni riri ni tondu andu amwe ri ruwa wauga vagina ugakirakara ndukiuge njira ya gwa kugia mwana aca gwicigo imwe nigetha haingire wega ri ati bata munene uroimira hau ri roimira njira roimira hau hau haciaragirwo hau arume mageraga mundu orie ha riu mundu ucio ri no akorirwo nake ri ti mundu mwega ni ara understand njira ya mathugumo na kioro tucitaga riri rurua. The way of treatment ya uyu with vitari ri no yo area ya uria wathie waikara mu fistula is fistula. How successful will it riu ko dipendaga na riri uyu ri wina mwena omwe ri ndwe gustichwo mwena omwe. Number 2 ni ko dipendaga na riri kuma wainuka uikarite thiku cigana igutiga gikorwo ningi ni gutogotire kwarwara irima rieka atia riarwara maronda riarwara tugaga atiriri irima tariu tugaga rina necrosis. Necrosis ni kuonania irima rio renyewe ri ni riturirwo ni haturirwo karima na ni gacokire gatogota ri nyama cia kua ici ci haha cia mwena uyu na cia mwena uyu kana cia thutha riu akari kwaya riri ona gutihio nigetha nyama ino neno inyitane ri no ambire ki atia atihio hatemererwo nigetha hastichwo na nikio turauga atiriri thank you inyue muhota gwika ni ndingihota tondu ndithomeire na ni wega kwihe mbere muno no ni kuri andu aingi muno na congratulations those of you who have mastered the art of fistula repairs. Ni muraruta wira mwega na ringi na ringi mukaruta wira na mukeheane no yagirwo ni gwikwo as early as possible. Ni kuona rua na inyu murainuka inyu muraciara mugacoka mukainuka toragia imarigitari atiriri ndagitari ni ki githire na mbere kai mundu agirwo ni kura thiku cigana ndagitari ta njira atiriri niki gutuma na ni njiarire na ni nyinukire kioro giakwa ngonaga mathugumo makwa mena particles mena tuindo kai mathugumo magirwo ni gukorwo mena ki tondu oguo giko kia kia uterus kiranyururuka gigathie ku kwa mathugumo koguo hari murimu ngiru ukaga wa kurwaria riri thungi ya mathugumo cystitis thungi nayo ya mathugumo igatogota riu mathugumo ri ari thuguma mathugumo ma yellow kana ma white kana mena ma particles mena kinyita ta cai muthuku koguo gikano na umite maternity ucoka wona ni urathuguma mathugumo mena kimithi kana kinyita kana cenga tore wa mai-ini maria tutahaga githima-ini ugikano na mathugumo ma muthemba ucio ri menya wina cystitis na ni bacteria riu irakura thiini wa thungi ya mathugumo koguo renda kuga atiriri there is hope. Oh, there is a lot of hope, lakini undu ucio no nginya wikwo narua to uria kwahotekeka na riu jukumu inao jukumu ina andu atatu mundu wa mbere most important ni midwife mundu wa keri very important ni ndagitari mundu wa gatatu ni murwaru tondu angikana kiinuka aigue ona ndangihota kuinamirira kuoya giciko ndangihota guthie batari arathie bata kaigua ruo ri bata wake ni mathugumo ni manyihire instead athiete guthie te kuharwo ri kuharwo guku kwina thakame ri rudi hospitali mara moja tiga guikara mucii tiga kuga ati ni kuria raciarire aca mucokie ithibitari na inyu marigitari ri ni ndimuragia ni ndimuthaithaga muno ndimukura hanini kuri inyue aria anake aingi aria makiri kuo mutige gukuma atumia ta acio riu ri mundu ni arwarire ni agire na fistula
nä agä kioro nä gä tukanie na mathugumo nä athugumire thakame mutumia å yå rä ona arathiä bata agä thiä bata ona akorwo nä nakå gä cagirä athiä handå njarä ekuona gä koya gä a thakame kana angä korwo nä taåni kå rä a magä thiaga kä oro kä rä a kä a flash kä koragwo na mbakå rirä nä arona nä ndathuguma thakame nä ndathiä bata wä na thakame bata wakwa na mathugumo nä iratukana mwarĩrie wega ena ruo rũingĩ mũno excruciating pain na ũcoke ũmwĩtĩre ndagĩtarĩ it's not a very complicated surgery it is not a complicated surgery no ĩbĩrũ kũringana na ũrĩa tugire ũkũrũ wayo kiria ĩtarũkire nginya ha he kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda kuga mundu uyu ekwenda atumwo na rurigi ruria absorbable rurigi ruria rucoka rugatuika ki nyama ti rwa kurutwo tondu riu atumwo na thiini na ni ruri ngeji na ni ruri mutumire gutuma no ta gutuma nguo uria nguo etumagwo kuri andu matumaga githogothanio matoi na science kana art ya gutuma ati rutumo rutikoneke ni kuri andu matari na mbe wengi ni riri eke mutumia wa heo antibiotics na heo antiprotozoans tondu kou ri ni kwagea na E. coli nyingi muno ni kwagea na salmonella nyingi muno ni kwagea na nyamu ciitagwo protozoa ni agea na Trichomonas vaginalis jitikiria jarie tondu icio tutie nacio cia gikuyu Trichomonas vaginalis is a very common infection ya fistula igitagwo Gardnerella ni very common igitagwo Salmonella ni very common riu ri ona no turute giko kiu na mathugumo macio tumatware labu tumeke culture and sensitivity tumenye ena bacteria iriku na dawa icio ci kawaida na itire goro dawa cia guthondeka infection irio twitaga postpartum infection infection iyo yukaga thutha wa kugia mwana dawa icio itire goro aca itigikirio na ngiri imwe na mutige kumarihia goro riu mundu ringi na ringi arakuite mwana meri kenda mutumia uyu niguo mucii kuratigire ikono riri uru ndari bia ndari na marie wega on top ya guo wothe ri ni marie wega haya ndirenda to part short na neyo nigetha tuingire ha ka topic to ni njoni uteithagia atimia kugia ciana hundreds and hundreds have come ni mokaga na aria inyuĩ atumia arĩa mũrerwo mũtikanagie ciana nĩ mwathatire kujeni nĩguo ndĩrenda tũgũthima nĩguo ngwendaga kũmera that is what you love mũno haya kuri parting shot on the fistula nigetha ngũnjũrie kĩũria kĩa mũndũ ũroria atĩrĩrĩ mũndũ atĩ mũndũ ekumenya atĩa kana no ũkorwo wĩ sure kana is there a way you can manipulate to get a boy or a girl oh yes about to part shot na fistula rĩu rĩ nĩ possible ni possible ni gwikitwo science nene muno ugacario riri spam mundurume ni we utuaga mwana kahii kana kairitu ti mutumia niguo na riu ri ni kuri style no ambia gutwikira kiria we magerio ni kuri style ai na style yo nyendage kahuthirwo thiku ya 13 first of all mumenye speed cia spam iria iciaraga kahiri ti ndire speed nene ta iria iciaraga kairitu number 2 na riu koguo ri Kenya bediki hau na riu koguo ri yendaga gutwarwo hare hakuhi riu ende akonana kimwiri ri tiga kuma thie thiini na ikorwo ni thiku ya 13 na ukorwo wihatite thiku 4 ukorwo wihatite mutonanite na mundu muthuri hate thiku cigana ti athie kambe acoke sha na nä kå rä thikå ici angä ona marakorwo mekite kunyonga maniki marakorwo meitå rä te guitanga eterera rä u urenda kuga atä rä rä atä andå a kunyonga makirä makoragwo magä atå irä tu aingä ao tondå wa rä rä tondå aikaranga rä no arenda gå thiä kå nyonga maniki aikaranga rä na nä mateithagia arä a megwä tä kä ra gå ka nä mehithaga må no no å rä a metä kä ra gå ka rä nä ndä mateithagia magatiga kå nyonga maniki na nä å ru nä tugaga nä å ru må no må ndå kå menyera kå nyonga maniki acoke ambä rä rä kie ningä må tumia wake
arutaga E. coli na salmonella na icio tureta protozoans na Gardnerella na andu ona no arute nginya gonorrhea arute na kuria thutha kwa mũndũrũme ũngĩ kana we mwenyewe ebiririkie na gĩko agie na gĩko arehere mũtumia koguo andũ acio rĩ ndamũiguĩra ĩyo nĩ tũrĩũka twarĩrĩrie how to get a baby boy and how to get a baby girl na nĩ twauga hanini atumia mũthi mwĩmenye ndamũthaitha mũno mũthi mwĩmenye o mũndũ amenye kũrũmanĩrĩra na period ciake athiaga thikũ cigana auraga thikũ cigana gatagati ka kura gũkũ rĩ na kura kũrĩa kũngĩ rĩ haha gatagati hokaga thikũ cigana ebange nĩgetha naniĩ rĩrĩa ngarika kũmwĩra ũgathiĩ onakorwo wĩra-inĩ factory-inĩ gwakinya gĩthaa aumĩre akoneka mwana aretha aumĩre athiĩ agacarie kĩ koguo rĩ parting shot tũrĩkia tũrarĩkia tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ nĩ ndathaitha marigitari once again obstetricians nĩ ndathaitha midwives matuĩke more polite kwĩ ngumo nene mũno atĩ mũtumia athiĩ maternity rĩ tĩ nĩ akũmagwo tĩthiĩ na kũu twarĩ nawe ikara wega turia maru anga huhia na thĩinĩ anga tambũrũkia magũrũ anga turia maru anga tigai kuruma atumia tigai ithuothe twaciarirwo ũguo na iciara rĩrĩa rĩarĩ ngumo mũno rĩrĩa Maria agĩciara Jesu na ndarumirwo nĩkĩo agĩire kĩmũndũ kĩa bata ũguo rĩu koguo kĩmũndũ kĩu kĩacokire gĩtuĩka nĩ Ngai rĩu koguo na inyuĩ rĩ rekei atumia mathiĩ magĩe twana na nĩgetha tũ encourage bũrũri witũ ũkũre rũrĩrĩ rwitũ rũkũre na andũ othe makũre the more we are the better hau hakũnyonga manĩkĩ harĩ handũ ndahiana ta gũtombocania ngathombocania rĩrĩ andũ arĩa manyongaga manĩkĩ na men who have sex with men acio ayako men who have sex with men rĩ na nĩo maretwo thikũ ici LBT something BTQ irigagĩrĩrio na QXYZ acio rĩ acio nĩ twamathaitha mũno matige LBTQ niyo na ndĩciragia yarĩ o ta itherũ mathĩna marĩkũ ma health tondũ rĩu now we are talking maũndũ serious kũruta gĩko gĩkoragwo thĩinĩ wa mara harĩa tũreta rectum hau he bacteria ikoragwo ho iria itũmaga rĩrĩ kĩoro kiume gĩ kĩũmũ iria itũmaga gĩthĩe atĩ ona ũngĩmeria mũcakwe ũriuma wĩ bata mũnene ona ũngĩtanuka ũrege kũnina kinyama wega nĩ gĩgũthĩo germs icio twaciĩtaga twĩ primary rĩrĩ useful bacteria aigua tũgaciĩta harmful bacteria rĩu useful bacteria ici rĩ ingiuma na kũu ciume E. coli ciume na kũrĩa kwa mũtura cithiũrũrũkio ciũke na gũkũ gwa gũciara ũcio thĩna ũcio blocked fallopian tubes nĩ wa icio mũtikanecirie blocked fallopian tubes atĩ mũndũ aciaragwo na blocked na ti kĩũndũ kĩega blocked fallopian tubes nĩ kuga nĩ wathata ndũgaciara no ũheirwo na 400 wĩkĩrwo na gwĩkĩrwo rĩ ti guaranteed atĩ no ndũ irehaga blocked fallopian tubes rĩu kwĩna pandemic kwĩna tere rarĩ kuo ya covid rĩ kwĩna yo ya E. coli Escherichia coli na kangĩ karetwo salmonella na kangĩ nĩ ithatũ na he kangĩ karetwo staphylococcus nĩ bacteria cikuo iratũma blocked fallopian tube na ka mũico rĩ karĩa ndĩrenda metigĩre mũno rĩ nĩ gonorrhea ĩhoeretwo ĩrahuha mwaki gonorrhea ĩretwo super gonorrhea tondũ ndĩrahona gonorrhea ya kawaida tũthondekaga na ciringi 200 na ndĩrahona rĩu ĩrĩa tũramĩthondeka na 1.6 tũgĩraga ndawa Italy 1.6 na thirikari ndĩngĩhota na insurance ndĩngĩhota nĩ gonorrhea yũkĩte ya mũthemba ũcio na ĩrarehwo na nĩonekete LGBTQ-inĩ mũno na mũririkane ona mũkingo ndũkariganĩra na mũkingo rĩ woimire o LGBTQ atĩ lesbian and men who have sex with men atĩ anga metĩkĩrio mũmenyerere tondũ o kĩndũ nĩ kĩarĩ kĩrĩa gĩatũ bona mũtirĩgĩtwĩra tũrĩe na maniũrũ irio handũ ha gwĩkĩra kanua twĩkĩrage maniũrũ na handũ ha kuonaga na maitho rĩ tũgathamagia kanua
tukonaga na kanua aca nĩ twarega rĩu koguo na njĩra mwanya ona nyamũ ĩyo tũreta fistula ona ũgima wa mwĩrĩ wa gũciara ũmenyererwo mũno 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 na nĩ ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ Ngai nĩ akũheire ciĩga icio reke o cuma ĩrute wĩra wayo ĩthirĩre wĩra-inĩ wayo ũngĩthiĩ rĩu LGBTQ rĩ ĩkaga atĩrĩrĩ cuma ĩyo rĩ cuma ĩno rĩ Suma metal itself. Ĩrĩa ya mũndũrũme rĩ eka atĩ LGBTQ rĩ ĩtonyagia na thĩinĩ na nyama ĩrĩa tiguo yombĩtwo ndĩombĩtwo ũguo nĩ ya kũruta na nja rĩu koguo nĩ hokaga ũru mũno tondũ mũndũ ũcio no nginya arĩgĩa na gũtarũrangwo kiasi na rĩu gũtarũrangwo kiasi gũtũma mũtumia nake rĩ kana mũndũrũme ũcio mathiaga na mũndũrũme ũyũ rĩ athiĩ burĩki ciage agĩe na symptoms na dalili ciake cia fistula na ti fistula nayo nĩ LGBTQ koguo andũ nĩ mamenye ti haro ĩkuo ya andũ aya angĩ hatirĩ ũcamba wĩ hau nĩ ũrimũ rĩu nĩguo mũndũ akeyũria atĩrĩrĩ ũguo ndĩreka against the current rĩ nĩ niĩ mũcamba nĩ niĩ mũũgĩ nĩ niĩ wa goro ndahota gwĩka atĩa ndigũgĩaka kĩnyũmba rũirũ kĩa ngoroba 8 kwenda wewe anake itu marakĩenda kũruta wĩra marekwo ũguo nĩgetha maheo mbeca nĩ nĩ athuri arĩa mathire LGBTQ tene angĩ nĩ atumia angĩ nĩ atumia arĩa maturire mbeca na marori na andũ na mĩthanga na mĩthanga na atumia agĩtheri na mĩrori ni batikwenda rĩu nao mathomithia anake aitũ nawe mwanake ũkĩmenye nawe nĩ wora umenye ndũgakĩgĩa gwaku na mũtura nĩ wathira rĩrĩa wonaga atĩrĩrĩ kengwĩre wa ngeci witũ nĩwonaga anake na thikũ ici ndirona mũno nga nĩ mathirathirĩte marathiĩ na njini nuthu ikũrũkio na thĩ githĩ ndũĩ nĩ kũrĩa makoragwo marariki maĩ harĩa ikara ta hanji karĩte rĩ okĩra rĩ akaumagwo thutha nĩngi tondũ na kũu thutha rĩ nĩ gwatogotire nĩ kũrariki maĩ acio nĩ tũgoka kwaria ũhoro wao rĩngĩ no nĩ wega nĩ wamateithĩrĩria no daktari we are done the time is over no nĩ marenda kũmenya ũkũmateithia megũkũruta kũ rĩu rĩ ngwĩka ũguo ĩ ke ndĩmahe namba tondũ nĩ ngoretwo na gathĩna ga shift up and down nĩ ndashiftire hanini ngĩthiĩ Thĩka na ndĩrathire Thĩka na hena gĩtũmi ndĩ na project Mount Kenya project 3 koguo rĩ ndĩ Thĩka harĩa hetagwo Studview building ĩriganĩtie na White Line bus stage ĩrĩa ĩthiaga Makongeni na harĩa White Line opposite White Line bus station rĩ handĩkĩtwo na ndemwa nene mũno Dr. Inyathi Ũkibe na nĩ ngoragwo o hwainĩ ndarĩkia macuguri ma mũthenya na nĩ kũmahe namba ndĩmahe namba ke ndĩmũhe namba na nyendaga namba ĩno tafadhali rĩ mũkandĩka SMS mũgatiga kũhũrĩra tondũ ũngĩhũrĩra ndĩna mũrwaru rĩ ndingĩoya koguo mũtikarakarage na mũkanyandĩkĩra SMS na mũkanyandĩkĩra maũndũ mothe na mũgoka thibitarĩ namba nĩ 0722 53 4444 0722 53 4444 karibuni sana na kwanza atumia arĩa maraigua atĩ nĩerĩtwo atĩ ndakagĩa mwana agore twambe tũrore nĩkĩĩ kĩratũma tũcoke tu apply na nĩ tũrutaga wĩra kaingĩ mũno tũkuhanĩrĩirie mũno na andũ metagwo University of Nairobi acio nĩo mandeithagĩrĩria gũceka koguo woka rĩ twahota gũkwĩra rĩngĩ ũthiĩ University of Nairobi Obs and Gyne department koguo twarĩkia kũmenya gĩtũmi rĩ tũgateithia Thank you, doctor. Thank you very much. It is always nice to see you. Ndakena muno. Na nĩngenaga nĩ gũikara nawe. Karibuni. Nĩ ũrĩ ũũgĩ mũingĩ mũno Ngai akũheire. Ndarire mũtumia ũngĩ mũrata wakwa etagwo Karo. Nyamwĩra aĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kũmenya kĩrĩa gĩkũrwarĩtie. Ũthiĩ gwa Enyathio. No weterere gũthomithio tondũ akorwo na mabuku maigana ũguo. Mũrwaru atarĩ aramenya nĩ kwarwarĩte rĩ ndangĩteithĩka. Ndũmũthondekaga. You're such a great doctor. May the Lord bless you. Amen. Si ũngĩ nderwo ngũgeithie nĩ Chamo. Mũtigũgĩũka gĩbindi gĩake gĩa kwagana kana gĩkorwo gĩa kĩu. Gĩtagwo rĩrĩ kwĩbanga no usijipanga warega kwĩbanga rĩ
Mena karanja. Mena karanja. Ungirega kwibanga ndi ukuba? Ndi ukubangwo. Niguo. Uyu ni riri wa mwiri. Riri ni riri kwa kununga nundu wa murimu uyu twari uhoro wagu wa fistula. Niguo. Kwaga kugia na giko kiranyururuka na ku tuma riri. Niguo. Na riu tuguthie kwibanga. Thank you so much. Gacokia ngatho ni undu wa kunyitanira nawe. Ucio auma Dr. Nyathio Kive na ni twariririo horo wa fistula na mundu wothe utari mwana mundu wothe wana thigia thina wa kugia mwana ethage ndagitari Nyathio ni ateithitie atumia aingi muno kugia ciana and may the Lord bless you na to mutumia na muthuri ni guthia kwire haha ndirona tari we wina thina ukana muthuri waku nigetha tuone no wina thina so may the Lord bless you ginyagia kiumia giukite ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus kwira gwatiriri utari na witikio ndungikenia Ngai ti kuhoya no igwa ti kuhoya ti kwihinga utari na witikio ndungikenia Ngai koguo thoma ibuku ria Ngai nigetha umenye ukugia na witikio atia itiguo nigetha ukenie Ngai bye bye until Sunday.